We may have closed that church, but the church is not closed. Ni provost wa kanitha wa Anglican wa All Saints Cathedral Nairobi Sami Wainaina agitariria kihingisha kiria gitungitio kanitha na nyumba cia ihoero ni murimu wa COVID-19. Tariki 12 mweri wa gatatu mwaka muhetuku niguo Kenya yaniriire murwaru wa mbere wa murimu wa COVID-19 na hindi no kuringana na mutaratara wa Akristiano kwari kiumia gia keri kia wenyerekia na kuma hau bururi ukihingwo na kinyagia nyumba cia ihoero ikihingwo na nginya kanitha ikihingwo njira ya mutharabandi akunguirwo na ona kiumia kia Ngindu tariki 5 mweri wa kana kanitha ciari hinge. Tukiririkana ati mwaka muthiru tutiakorirwo na Palm Sunday ni kieha hari ithu kanitha. Tukiririkana mwaka muthiru no rio corona yambiriirie ya taimire bingo eno ya Easter na no rio twabingire makanitha. Tomagogo na maya magukua na kuriuka kwa Yesu Kristo mahutirio ni ngero ya murimu wa COVID-19 indi ni kinya makibatithio kuona kuri andu maugite kirira mwaka-ini wa 2019 na nginyagia umuthi matire mabatithio. Ana nikuririkana ko mobiki twari twandikithitie mobiki macio maingi ni matirire turacokire kumeka rita ona Christmas no boro wa kugarura mwaka maundu macio matena botekeka mwaka ucio wa 2020 na noguo kuri etikia ageithiramu kuona mweri wa kana kinyagia wa gatano mwaka muthiru niguo makungũagira mweri mutheru wa Ramadhan na mweri-ini wa mugwanja magikũngũira thigũkũ ya Idul Adha na ona mahinda macio meri ma bata wĩtĩkia-inĩ wa Gĩithĩramu matietiririe ngero ya COVID-19. Punishment paka imekuwa mtu pia hawezi kwenda kutafuta riziki, hawezi kwenda kuabudu kwa njia ya haki kwa usawa. Ona gũtuĩka gũtirĩ na wĩki etikia kwaga kunyita itemi ũkũngũĩri-inĩ wa dini ciao ni igũtha inene kũrĩ wĩtĩkia wao na ona mibango ya dini ciao. Magongona nĩguo tũro wa Akristiano. Koguo rĩ nĩ megũtuĩka andũ mainainie thĩinĩ wa wĩtĩkia wao. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo megũkũinainio thĩinĩ wa kanitha nĩ atĩ Akristiano nĩo matũragia makanitha mao. Tarĩu kũigua atĩ igongona rĩtirĩrutagwo kanitha-inĩ yao. Kanitha ĩyo ĩkoragwo ĩhana ta kanitha ona yatiganĩrio. Etikia kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Naikuru ona mwaka ũyũ matina kũngũĩra kiumia kia Ngindu na hatirĩ na mwĩhoko atĩ thigũkũ ya Easter nĩ magakũngũĩra. Archbishop by the name Jose Gomez, he said these words, and I quote, "Our churches may be closed, but Christ is not quarantined and his gospel is not in chains." Ate kwaruga muoringe bingo eno ya Easter. Leto akirigwa is it history repeating itself? Thĩinĩ wa jimbo icio ira affectirwo muthenya wa ira. Maundu ma kĩmuoyo nĩ mekuinaina na Akristiano acio gũcoka ningĩ gũkamagira wakao wĩra mũtari hanini. No akaunti icio ingĩ marĩ na gĩkeno kĩnini nĩ amu nĩ matabanĩte igongona rĩa kiumia kĩa Ngindu mwaka ũyũ ona gũtuĩka ũkũngũĩri ti ta ũrĩa mamenyerete. Nĩ rita rĩa mbere gũkorwo na kiumia kĩa Ngindu hĩndĩ ya COVID-19 tukiririkana atĩ mwaka muthiru tutiakorirwo na Palm Sunday. Na kũrĩ Aithĩramu aria onao thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ ciũkĩte matanyĩtwo kwanjĩrĩria mweri mutheru wa Ramadhan, icigo imwe kwaya gũgakorwo na ũkũngũĩri rĩrĩ kaunti-inĩ ici 5 cia Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Naikuru gũtagakorwo na ũkũngũĩri. Unapokuja kuona kwamba sasa watu wapunguzwe idadi katika misikiti na ni mwezi wa Ramadhani na ni mahala ambapo kwamba mtu akiingia anaona raha kwamba anashtaki matatizo yake kwa Mwenyezi Mungu, huwa ni jambo lenye kutuhuzunisha sana. No na thengia ya itu rĩrĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19 no kũrĩ na mwĩhoko. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.